Mwaka no nginya ngathingitha maitho makwa matiriarĩte maithori kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua atamenyete kũnjĩta kamũthamaki. Mama nĩ mũndũ athekaga gũkĩrĩrwo, mama nĩ mũndũ athekaga gũkĩrĩrwo. Ĩyo nĩ mwendwa. Kana kanini kamũraika ka Ngai kuathire Ngai arokũiga wega rĩrakonaga ngona tarĩ mũraika akĩonga ciara ngaiga Ngai arogoco. Jesũ agĩcoka ndamũthaitha makĩria ariũkie cirũ ndĩmuonage hakuhĩ, ariũkie cirũ ndĩmuonage hakuhĩ. Oi. Nĩ mwaka mũthiru ndaikirio korokoro nĩ mũgekenyi wa mbia cia haramu cia haramu no ũrĩ ikũitie wagũra nguo ekagĩre ringari kana mahoya maku Ngai akĩmaigue ũtũre ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu ũtũre ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu. Igwe ũkanaka etagwo Joshua Kamũthamaki andabanda yoka. Twende kazi sasa. Giga Wasarai, how are you? Igwe. Yeah. Ai. Igwe. Woo. Wapi kule kule? Ah. Twende. Aya. Woo. Twende sasa. Mwendwa Veronica, nĩkĩ gĩgũtũma ũnjĩre niĩ ndũkũnyenda kaũĩ twendanire maendia we arĩ mwarimũ na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane andũ magathiĩ ngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba okoka ekisi ũkarĩra na nĩngarirwo nĩkĩ gĩtũmi. Wewe. Ndĩrageria gũkoma gũkarema na manike no anahe nikĩa ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga atikĩo ũndũ maendia niĩ ngũhoya Ngai kanyĩrĩ kamwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno wakarĩ. Somorai. Wana rweko. Tawa Joliniso. Wana rweko. Ndarĩkia cukuru mwendwa nĩ ndakĩonire wĩra na gĩkĩ gĩa kĩũga okaga wĩra-inĩ ũkaiga wĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane ũkaiga henanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno tũgathiĩ rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ. Igwe. Ndĩrageria gũkoma gũkarema na ma nĩkeno anae Kĩande nakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩ ũndũ marendia niĩ ngũhoya Ngai kanyĩrĩ kamwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩana hĩndĩ Igua rĩu. Twende kazi. Etagwo Joshua Kamũthamaki. Wewe. Wegĩthiĩ mwendwa wakwa ti ũhoro Oi. Wegĩthiĩ Ngai enda no tũrĩonana Wegĩthiĩ mwendwa wakwa ti ũhoro Wegĩthiĩ Ngai enda no tũrĩonana Wawa. Wegĩthiĩ mwendwa wakwa ti ũhoro Wegĩthiĩ Ngai enda no tũrĩonana Wegĩthiĩ mwendwa wakwa ti ũhoro Wegĩthiĩ Ngai enda no tũrĩonana Twende. Keu kefusi, kefusi, kefusi. Igua. Wapi kule kule? Twende. Eh. Wawa Tito Aha. 1 2 3 kamata. Ah. Kamũthamaki ni noma si noma. Ni noma. Kamũthamaki ni fire si fire. Ni fire tena Baksa, sana. baksa, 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 baksa. Etagwo Joshua Kamũthamaki nĩwe ũratũgemeria Thursday ya ũmũthĩ tũkũrikĩria ndagĩka ĩmwe peke yake. Yes. Mũgũre wa Karũirwe haha nĩguo tũtware iharo-inĩ tũgĩcokereria. Mũthikĩ thĩinĩ wa studio twĩna Joshua Kamũthamaki ena bandi yake yothe. Nĩkĩo ũraigua rwĩmbo rwĩ rũnoru Rwĩmbo icio kwĩna irathi. mũndũ wĩna ndarama kwĩna mũndũ wĩna marefe kwĩna gita kwĩna keyboard kila kitu iko huku backup ĩrekwo nĩ andũ tano ũguo very very nice kĩ tũraigua mũrĩ ũcio wothe kana mwago ũcio wothe ũraigua no mbere ndaya ririkana tũgĩcokereria tũgĩthiĩ kũrĩkia gĩthaa gĩkĩ mbeca ciaku kũrĩa gwa star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. tũgĩcokereria mũthikĩrĩria ndagĩka ta 20 ũguo iroka tũgwĩtere mbeca ũkorwo ũgĩtonga 10,000 kana 5,000 kũringana na mũnyaka waku akĩrĩ thaa 9 ĩna ndagĩka 34 siko sawa hivyo Hiyo iko kana best. thaa 10 itigĩtie ndagĩka cigana Tigĩtie ndagĩka 25 peke yake. nĩ 25 mathaa mateng'eraga tũkĩrĩa rwĩmbo Wega. Mũndũ ikeno-inĩ mathaa mateng'eraga Hau no tũtarĩrie. Ha mathaa gũteng'era mũndũ ikeno-inĩ. Hau no twĩ no wĩna anja. Mateng'eraga. Amwe ũtakĩmenyaga gũgĩkĩa Rĩu he handũ ta ha. kũrĩa mũndũ athiaga nduma-inĩ Mathaa nĩ mateng'eraga kũu. mũgũra wĩ tiarĩ Mahinda magekururia. Mũgũre. Tuko sawa eh? Twende pande yako abe tuhorie mwena ũyũ kidogo. Right, bamba mwanamichezo tuingire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Mũteng'eri Daniel Ebenyo nĩwe ũratongoria squad ya ateng'eri a bũrũri arũme mahenya-inĩ ma thĩ ma cross country marĩa magakorwo Jumamothi ĩno mwena wa Tallahassee, Florida bũrũri-inĩ wa USA. Njorua ĩno ya thĩ ya ngoga ya silver ihenya-inĩ rĩa nuthu marathon agakorwo hamwe na Kevin Chesang, Dennis Kemboi na Shadrack Koech. Coach Japheth Kemei akiuga anake aya marĩ Sheba gũkanahũndũka na ngoga bũrũri-inĩ. Ang'ethanĩri anene a Kenya marĩ ngũthi ihenya rĩa Chicago Marathon kuma Uganda Jacob Kiplimo ũrĩa ũrahana ũrĩa ũrahang'ania na ũhotani wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio marĩ hamwe na Mũethiopia Bilihu Ali Gai. Na nyanake cia thukuru wa Musingu na arĩa makoretwo manyitĩrĩire gĩkombe gĩa bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia mathukuru ma secondary mũthako-inĩ wa hockey maratanya gũtwarithia rekodi ĩyo na mbere mwaka ũyũ kũringana na coach wao Michael Malungo. Musingu hingo ciothe makoretwo makĩrũnda thũ ciao cia kahinda karaya St Anthony kuma mwena wa Kitale. Musingu marĩ na ũrũme ũyũ ona thengia wa gũkorwo morĩtwo nĩ athaki atandatũ makĩrĩkia thukuru mwaka mũthiru wa 2025, mathenya mao makĩiyũkio nĩ athaki ethĩ kuma oro thukuru-inĩ ũyũ wa Musingu. And mature as players, because they experience every day your growth, physical, mental, and then growth in terms of exposure. So they are not going to be the same. Tũgacoga mũhera nĩ thauti icio itagũkoragwo cikĩiguĩka. Nake technical director kĩrabu-inĩ kĩa Nairobi United Salim Ali arĩ na ũma wa athaki erũ arĩa maragucirie nĩ megũteithia mũno timu ĩno makĩria rĩrĩ marĩ na rigi ya CAF Confederation oro ũndũ ũmwe na rigi ya gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Premier League. Hamwe na athaki aya nĩ John Njuguna kuma kĩrabu-inĩ gĩa Tusker FC, Roy Okal akĩgucio kuma kĩrabu-inĩ gĩa Sofapaka, Mũganda gĩkĩro-inĩ kĩa left back Mustafa Kiza na mũgwĩmi wa bao kuma bũrũri-inĩ wa Rwanda Hakizimana Muhajiri. Ukweli ni uchovu. Ukiangalia safari in terms of concentration na katika mpira kama akili yako iko timamu, then vitu kama hizi zitapanic because ukiangalia mistake ndogo ndogo na si kawaida ya Nairobi United. Nafikiria pia kitu muhimu ni wale wageni wanakuja watatupatia pia nguvu ya kuweza kuinuka. Tutawapumzisha wengine, wengine tutawapatia nafasi, but pia tukisign hatukusaini mtu hatujui. Tulikuwa tunasaini mtu na kipawa kipahali fulani. So nafikiria pia ndio uzuri, hatukuleta kila mtu, tumechukua mtu anaweza kutusaidia pahali fulani, na so far tushaona pia pahali kuna uchovu, so tutajaribu kuweka dose polepole. So hizo ndio vitu ndogo ndogo peke yake tutajaribu kuingiza katika timu. Kimera gĩkĩ Nai Boys kĩang'ania na gũtetera gĩkombe gĩa FKF Cup rigi-inĩ ya Kenya Premier League marenda marĩkie marĩ top 5 na ningĩ marĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CAF Confederation magĩtanya oro kuo gwĩka wega thutha wa gũkorwo maingĩrĩte ikereka rĩa makundi. Mũthia nja wa bũrũri Atletico Madrid maratũngana ũtukũ ũyũ cihanda thaa inya cia ũtukũ na Real Madrid semifinal ya kerĩ ngucanio cia Super Cup kũmenya nũ ũgakorwo ũgĩtũngana na Barcelona mũthenya wa kiumia hingo ya finals. Nao PSG megũkorwo magĩtindĩkana na Marseille cihanda thaa ithatũ cia ũtukũ mbĩtĩka-inĩ cia English Super Cup ikereka rĩa cia Super Cup bũrũri-inĩ wa Faranja. Abamba mwana michezo uguo niguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady Mũgũre wa Karuirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Thaa kenda muthikiriria ina ndagika 40 kana thaa 10 itigitie ndagika 20 peke yake mucio tuginota na Inooro FM niko ihurio by the way na kiumia giki riu kukinyia rucio ayo nio wakarindi na kamode maukorwo makiehera kuihuria niguo icokerere ene Joy na Jomo. Aithuĩ na ithuĩ tucoke kuria gwitu thiririka twina kamwonde na gikonyore niguo twambirie mwaka uria kwagiriire. Kwina andu aingi muno me mutambo-ini kuhora wa muya asante sana mwitagwo Jafula asante sana muhunjia Mwangi Macembe wa Githabai asante sana Kagenyi mari mari mwitagwo Nikoya wa Ndura kaguthwo kanuthu o Ngige wa Solai asante sana na thaa ici mwena wa Murang'a ri nĩ hĩndĩ mambura ma gũkũngũĩra Pastor Jimmy marathiĩ na mbere akuĩtwo nĩ Karango mena msafara mũnene mũno. Karango gũkũ? Ĩĩ Karango nĩ acokire nĩwe mũkuĩte na gaikara harĩa heshimiwa maikaraga matiagĩthiĩ ĩni si ndio huyu Karango ĩni haha gwĩka aragĩthiĩ akĩgeithagia andũ akuĩtwo nĩ Karango. Ona ũngĩkora mũndũ takũrũria kĩaria ũrĩa kwenda rĩ hena andũ arĩa maramwenda na makamũtambũra uma muone agĩtĩithio. Ũramenya mwananchi wa kawaida harĩa akinyĩte rĩ no ethondekere thirikari si ndio wega. By the way ndĩnjũragia rĩ no kinya twathwo must we be rude. Kamũthamaki ũka tondũ tuna ndagĩka ciaku ta 10 ũguo tũtigakũrĩre mathaa. Ndeciria atĩrĩrĩ, nĩ ũraigua ũkĩenda mwaga ũcio. Wega. In fact, ngwĩciragia nĩ ũndũ wa mbeca iria tuma tũmũtũmĩre. Ngona kũringana na ũrĩa nyitanĩte thaa ici, rũciũ nĩ Friday na nĩyo show itũ ya mũico tũgeka ya kũihũria. Kesho tatuma hiyo pesa na njũ nĩ akorwo ahũmũkĩte nginya tũmũcarie na thimũ. Wega. Nĩ sawa, agwo ndacaria ciringi ĩngĩ na ĩngĩ cigana ũna cigana ũna. Wega. Na tondũ nĩ njũ mũthĩ twĩna kamũthamaki haha tondũ tũkorwo tũtengeretio nĩ mahinda wega. Na ĩkorwo nĩo tũkwenda tũkwaria nao nĩ hĩndĩ me makari-inĩ igũrũ, no tũremwo nĩ kũmanyitũkia, but tomorrow kĩrĩko nĩ thirĩ, tutahingia iyo, nĩ tũkũhingia ũcio tũkwĩrĩire no nginya Tutapingia. tũhingie, si ndio? Sisi naye kupingia lazima. Unajua ahadi ni deni. Si ni sawa? Jackie Muhambo anjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Rachel Njenga. Aha. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Man Kush. Thank you. Anjĩra kamũthamaki arauma wa blue. Ona mwĩtagwo kĩũri wa Rubena arĩ mũcorwi mworo, Reverend Deacon na Philip Agacahe wa AIPCA ya Rongai mwena wa Naikuru. Rongai nĩkuo kwa Mũcina, by the way. Rongai. Rongai ya Naikuru kũu nĩkuo gwa chairman Mũcina wa Qmist. Nĩ erĩgĩte gũtigwo nĩ mami wao sometimes last year, kĩndũ September-inĩ ũguo, na nĩ twathiĩte mwena ũcio na tũkĩona andũ atugi mũno. Kũu nĩkuo twagũrire ũkĩ ũrĩa ndakwĩraga. Tũthiĩ na mbere, ũrĩa wathire gũtuĩka cukari nguru. Rongai. Rongai. Icio warĩ na nginya njũkĩ. Ti ĩhingagĩrĩrio hau. Ũkerwo wĩmenyerere. Wega. Nĩ ndĩ warutwo mwatũ. Ngĩona tondũ nĩ original ngĩgũra mĩkebe ĩtatũ. Wega. Tondũ ũyũ ũgacoka Rongai-inĩ. Akorire ngima. Atĩ ũkĩgũra mũingĩ tondũ ũyũ ũkawona rĩ. Original. Areke tũine ithuĩ. Wana gũkunĩkwo. Rĩrĩa mĩkebe ĩtatũ ĩrĩa mĩnene. Ndiendaga kau kanini. Aca. Tondũ ndũyũ ũgacoka Rongai atĩ. Wone ũkĩ ũrĩa ũguo. Aikara thikũ igĩrĩ gĩtuĩka ngima. Wega. Ndonaga cukari ngarigwo ya. Na no Rongai ndikamuohera. Nĩwenda gũconia kana. Tondũ nĩ ũhingũraga gĩthũri. Endaga wae muco. We ndoo-inĩ wĩna njũkĩ irombũkani. Na ithabu ndĩraiganania rĩa wendo ũyũ witũ ndutitha nĩ nyongerere nyone baida yaguo mĩaka ĩrĩ ti mĩnini o ũkĩrĩa ciakwa bengi yakwa no kũruta wandire karimũ bengi yakwa no kũruta wandire karimũ nĩ wakĩnduire mũhuo o wendo gakama ithabu rĩa mamainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩa mamainasi tũgũtuĩka rata. Thimĩte na ngamenya gũikarania nawe ngakua ndĩ mũthĩni mũno tarĩ nginya nyũmba we wenda gũkũrĩa maica ũkenaga mũno ngũtwarĩte andũ rarĩa gũkũ na gacoi ngũtwarĩte andũ rarĩa gũkũ na gacoi nĩ wakĩnduire mũhuo o wendo gakama ithabu rĩa mamainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩa mamainasi tũgũtuĩka rata. Thimoraga weekend yo kĩnjũria tũthiĩ kũingĩ kwĩra ndirĩ na kĩndũ waragia ta mwana raiti ciakwa ndingĩciona rĩrĩ tarĩ mbeca no ndĩnacio no unĩkĩo kĩigana ngo no ndĩnacio no unĩkĩo kĩigana ngo nĩ wakĩndĩra mũhuo o wendo gakama ithabu rĩa mamainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩa mamainasi tũgũtuĩka rata. Thimoraga weekend yo kĩnjũria tũthiĩ kũingĩ kwĩra ndirĩ na kĩndũ waragia ta mwana raiti ciakwa ndingĩciona rĩrĩ tarĩ mbeca no ndĩnacio no unĩkĩo kĩigana ngo no ndĩnacio no unĩkĩo kĩigana ngo nĩ wakĩndire mũhuo O wendo gakama ithabu rĩa mamainati tũgũtuĩka arata ithabu rĩa mamainati tũgũtuĩka arata. Nyini ndanoga nĩ gũtũmana amu ndatũmana mwĩrana atĩ nĩ ũrimũ ingĩmwethaga nĩ ndekũmenye ingĩmwethaga gwakwa no nyende kũmenya. Nĩndarũgamia icera rĩa gwakwa ndorage mũtumia iromo rĩa na kĩrĩma na ndorĩrĩria ĩnyenjere ndeto kĩroti nĩwe ũgũkĩte kũhũra makara ũi kĩwe makara kĩwe makara kuma ũinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania ũi kĩwe makara kĩwe makara ingĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero. Nĩnyenda gũkwa ĩ mũtumia ũyũ nokĩo ndahikia Wambũi twake mũciĩ nayo gĩtuĩka ĩ mũkinyia ũhoro ngariguo kana wendaga ndĩmũte ngũikie gathoni akagatuka ĩkĩkaingũra yairaga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ nĩmũnyonaga ndĩkainganie icebu mũciĩ wakwa njũrano na inegene ĩkĩwe makara ĩkĩwe makara kuma ũinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania ĩkĩwe makara ĩkĩwe makara aigaga kuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero. Ukaja Kimoregi, asante sana Dego wa Nyandarua, thank you Sanjugusha, asante sana Edward Kaigo, thank you. Tunamalizia kipindi cha Lala Salama eh? Twende kazi. Tunaenda sasa dakika mbili za mwisho. Jacobu aciarirwo nĩ aciari ena thĩna akĩrerwo na thĩna nginya gĩkaĩra Ngai ena ruo rũingĩ na maithori o nginya akĩruma mũthenya ũrĩa aciarirwo no ningĩ ti ũhoro Ngai ndariganagĩrwo ĩ nĩ ciũmbe ciake no ningĩ ti ũhoro Ngai ndariganagĩrwo ĩ nĩ ciũmbe ciake. Ngai tũririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Mũrata ona wĩna thĩna ta Ayubu ririkana Ngai ndariganagĩrwo nĩwe wĩyũmĩrĩrie ta nduru ĩkĩre bo wĩru ũhũrane na maica amu matiohanagĩra no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio. Ngai tũririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Thank you so much. Itakuwa Joshua kama Wadhamaki. Kipindi cha Lala Salama sasa. Okay. Yohara. Yeni. Nina watiana no akwambatĩrie mĩwani arĩa nĩ akomage na mũbuto ona na arĩa andũ akaiga wĩtagwo Kamaina kana Kamonde andũ a ithe wa Wambũi no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio. Ngai tũririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Okay. Andũ a gũkũ thĩ matiendaga mũndũ ũtarĩ na nokĩo onaga Metagwo ajua kari na nokĩo onaga mbũri kĩrĩo na ndwĩtwo ũhiki ũgetano harambĩire kuona ndwĩtwo ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio ĩno ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio Ngai tũririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Nyina wa ciana no akwambatĩrie mĩwani ciringi ya nyia akomage na mũbuto ũkagetagwo Kamau kana Njoroge andũ a ithe wa Wanjirũ no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio Ngai tũririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio Ngai tũririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Kana ona ndareka rwĩmbo rũu kamothe nĩ njũĩ ndũnora ndameka ũũ ndameka kwambatĩrio gĩcicio. You see that? Fidelis Wang'ang'a in the next ndagĩka 7. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ngwatanĩro ya arigitani kũnyita mbaru mwerekera wa thirikari wa kwaga kũhe marũa arigitani kuma nja wa bũrũri. Ekinaĩ kũhithũkĩra thukuru wa Harambee Nakuru na kũũraga mũrangĩri. Na ahũranĩri ihoto mũciĩ-inĩ wa Mombatha kũruta mũkana kũrĩ ateti arĩa marahũthĩra ikundi cia wĩkinaĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmenyithio nĩ Fidelis Wang'ang'a ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ndĩroria atĩa kamũthamaki? Ũroria atĩa? Nyamũ ĩno ũrĩa ciamakĩtwo nĩ taguo twecoraga tattoo tene Nyamũ icio nĩ igiaga andũ mũno ta tuonie. Nyamũ ici rĩ imakĩtwo atĩa? Ĩno no kambuni kweri ciandĩkĩtwo Inoro FM no gatirĩ nginya na kademwa karĩa Rĩu ũrarigwo atĩa meciria-inĩ maku? Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ ona kambuni ĩno no kũrĩ wĩici no kũrĩ mĩitũ nginya itũ Ekinaĩ harĩ andũ matarĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ ekinaĩ na tuonie rĩngĩ ũrĩa imakĩtwo. Kambuni ĩno nĩ nene na mwaki nĩ thiru ũndũ ũtangĩtharia nĩ thiru. Ici nĩ cia Na icio ingĩũra icio ingĩũra gĩceceni nĩ kĩa hingo mũciĩkĩrie matũ manene mũno tondũ nĩ aroneka no nginya nĩ bundi ũthũkĩtie bundi wa ĩno mĩako nĩ njiguĩro. Wakenta gũcenjia Ata ti kwĩremwo Itirikana na mũtwe waku Hii ni men Nĩ ũrĩa me manene. Ĩ gũtũ kũneneha gũkũ gũtũ kũigana irũtũ ici ndũngĩhoithio turĩtie maru ikũgwa Nĩ ikũgwa. Kamũthamaki Ici nĩ njega kwĩ helmet. Hena andũ marenda rĩrĩ na mũndũ ũraigua rĩngĩ ena kĩrabu gĩake Ena igongona ngĩenda mũperformire. Ĩĩ. Na nĩtũĩ nĩ wĩinaga mũno mũno mũno. Ĩĩ, mũno mũno. Na nĩ njũĩ wĩna channel ciaku tũngĩthiĩ tũgũkore mwena ũcio tũ enjoy music yaku. Ĩĩ, Na ndũtũinĩire Nyakanduma. Ĩĩ. Ta tũhe namba yaku tũine Nyakanduma. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 775 085. 0713 775 085. 0713 775 aha 085. Hena mũndũ ũretwo atĩrĩ Kamonde, hena mũndũ ũretwo Beatrice Wanyoike haha, wena ciringi 10,000 cia kũrĩa kwa changamkia kwĩci. Wanyoike. Beatrice Wanyoike. Yes, Beatrice Wambui Wanyoike. Namba ya Beatrice nĩ 0703 ĩrigĩtie na 357. Tũrageria kũmũhũrĩra haha, the phone is not going through, but tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũcaragia. Kũhũthĩra ĩrĩa nĩ Nĩ ũkũgeretie kũhũthĩra i lunch time, eh? Kĩhunjia. Wĩkire atĩa? Hũthĩrire ya guoko. Ĩ nĩ ũcanũkĩte thutha ũyũ mwanake wakarĩndĩ nĩ ũgũbatara ũmũthĩnjĩre tũthiĩ Nyakanduma. Eke maguta. YouTube njĩtagwo Joshua Kamuthamaki. Aha. Facebook njĩtagwo Kamuthamaki na TikTok njĩtagwo o Kamuthamaki. Guothe nĩ Kamuthamaki. Guothe nĩ Kamuthamaki. Kamsamaki. Ga king. Nĩ king Kamsamaki, but you're very humble. Thank Nĩ tũkenagia mũno mũno mũno. Nganyiha. Tũhe tũine Nyakanduma. Eh? Watuekiwe wanyinana. Ah, bas, twende kazi. Nyandathi ndĩkĩagaga mũtegiĩ rwa gwĩcũthara tikĩrĩruo mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wanjagĩrĩria na rũtere na mũgiti ndakĩagaga rũa rũmenya gĩongo wacogotha menya kwĩyũrĩria na mũgiti ndakĩagaga rũa rũmenya gĩongo wacogotha menya kwĩyũrĩria. Watuĩkire wa nyina na nduma ĩno gĩtuĩka ndũkainũka tene na cukuru mũtire thitima ĩ ngakĩrigwo mũthomaga atĩa ningĩ atĩrĩ kaĩ mwagĩire arimũ ao bataimu na ciarĩ matirĩ mamenyithio ningĩ atĩrĩ kaĩ mwagĩire arimũ ao bataimu na ciarĩ matirĩ mamenyithio. Mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko ĩ atĩ wahota gũgĩthoma nginya ona baba kĩendia kĩa gitũ akĩanjagĩrĩria kwenja mĩtaro mĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩ hana ta ndũma cia mwanake mĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩ hana ta ndũma cia mwanake. Ndĩrona gĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩhona njĩra-inĩ tondũ ragio gĩthũraga maca ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro ĩ na no iria tũtũire tũrĩaga ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro ĩ na no iria tũtũire tũrĩaga. Tũinũke. Bye. Asante. Thank you, thank you, thank you so much. Etagwo Joshua Kamuthamaki tũtingĩmũigania na tũngĩenda tondũ nyĩmbo ciake nĩ njega. Badi yaku rĩtwa? Kamaina gakeno. Kamaina gakeno. Ba nawe Kamuthamaki ũcio nake Coba mũtaramu nĩ wa kũrĩa gwitũ Embu County wa Gatũnyũ na wa Gatitũ. How very nice. Tuonane rĩngĩ. God bless you so much. Mũthikĩrĩria, no twende kũrĩa rwĩmbo rĩngĩ na rĩngĩ no mathaa maitũ nĩ maikara ũguo. Fidelis Wang'ang'e haha nĩguo atũmenyithie maya ma thaa 10 tuma na Joshua Kamuthamaki. We'll keep calling him nĩ ũndũ wa kwagĩrĩrwo nĩ mwaga ũyũ ona makĩria. Yes I, yes I. Thaa 10 Ĩĩ. na ndagĩka 1. Tambe tũhe mwana. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Kamburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Agaria na gũthĩrĩrĩka mũcĩrĩrĩ. Inoro ĩnĩ inoro, mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuagia tũhiũ. Kũringĩria na kũiyũria ĩ no kwa Inoro. Inoro ĩnĩ inoro, mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuagia tũhiũ. Gũcũacũa na gũkera no kwa Inoro. Inoro ĩnĩ inoro, mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuagia tũhiũ. Ũracũria na kĩgoco ĩ rũriĩ-inĩ. Inoro ĩnĩ inoro, mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuagia tũhiũ. Inoro hwaĩ-inĩ. SHA kũrekereria thirĩ ũrĩa ĩrarandũragwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ekinaĩ kũhithũkĩra thukuru wa Harambee mwena wa Naikuru na kũraga mũrangĩri na ahũranĩri ihoto mũciĩ-inĩ wa Mombasa kũruta mũkana kũrĩ ateti arĩa marahũthĩra ikundi cia wĩkinaĩ. To the mission hospitals that have perfected the arts of importing doctors or importing other healthcare workers. And with the same dignity that they are doing this, or the same way they're doing this, they're ensuring that they're paying them low wages. Twarĩkirie kũmenya nĩo maraiyana niĩ nĩ my brother.